Akiaria arĩ mwena wa Mũruka gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kandarahi ya gũkũngũĩra mũthenya wa atumia, mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Sabina Chege nĩ orĩtie mandagĩtarĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari magĩe na ũigĩrĩrĩku wĩra-inĩ wao. Mbeca cia rĩrĩa andũ marakua nawe ũrenda gũtonga, icio nĩ mbeca cia kĩrumi na nĩ mbeca nume. Oho Sabina nĩ augĩte nĩ magũthiĩ na mbere na kũmũrĩka mandagĩtarĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari na arĩa maigĩte thibitari ciao kĩũmbe, kuona aingĩ ao matũmaga arwaru thibitari-ini icio handũ ha kũmatangĩkĩra thibitari-ini cia mũingĩ. Thibitari wothe wandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩu amenye tũramarora mũno. Ongorwo wandĩkĩtwo mathaa marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo thibitari, absenteeism tũtigũkorwo tũkĩmĩ-entertain. Hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ ũcio, atumia aingĩ nĩ marahotire kwamũkĩra maũtungata ma ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa aingĩ ao marahotire gũthimwo mĩrimũ ĩtiganĩte, ĩmwe yao ĩta mũrimũ wa cukari. Akaheo rĩciria rĩa gũtwĩciria ithuĩ atumia nĩ tondũ nĩtũkoretwo na mathĩna maingĩ ma mĩrimũ teyo, na rĩu tũreheirwo onja na twatiritwo wega. Rĩu Sabina nĩ augĩte thirikari ya kaunti ĩno nĩ gũthiĩ na mbere na gũthomithia atumia mwena ũcio bata wa mĩrĩre mĩega. Handũ-ini ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩcũki wa Ng'ang'a.